Tuonanire na wero uthiite gutaha mai Toimite ngoko mugwanja ngietha munjariri maitu Ukijuria niki mundu wahurika ikwira ni kunoga ngaragu na nyota ikwira ni kunoga ngaragu na nyota mburu Mwendo aluse ado makwedete ugithie na njera mami mendago makuone nawe mwendo aluse ado makwedete ugithie na njera mami mendago makuone maitho maku otajato tuko nagwo uthio waku shainaga ta imere ruciini warikia kumwona luce ona winuke eciria na iroto ciake itingere kokome Twatigana nawe luce gutiarero mena mwendo wahenirio ni njoroge ugithio kendi ati njoroge wa githiji ni njoroge uki Twatigana nawe luce gutiarero mena mwendo wahenirio ni njoroge uthigio kendiga Buru wawanja irio thona mondo Neka ide mwire no munyigereri wa kigenyo Ni buru wawanja irio thona mondo Neka ide mwire no munyigereri wa kigenyo Buru wawanja irio thona mondo Neka inde mwire no munyigereri wa kigenyo Niki muke maore na gatumbo kwe mawera mainge Nikuri wawaru aratakwa na wakwendia mboga Karatine nyinge Dokomane nyinge Managune mainge terere ndole kendo giaga Kurata wakwa meri mandukarakare Todo ni uratonire tina wangare
arangorire mburo titurainukania mangare ndio nduda mwerire erekejo na teri uyo wetekie wangare ndio nduda mwerire mire Ria ndiramuonire mwina kabui na ndiramenyire wakwa ni wojugwa nyamuka ya nyona gagakwicere mango idirio nduda mwerete eo maito bajiko tutiaretie mire Lake twambe tutige icio ciakoi ore bica yakwa tina wangare Ujire kiria ingienda hari wangare Wangare ti muthaka korewe Eningeti muthomu gogokera Eningeti muthomu gogokera Nire Lake twambe tutige gucoganira Takeno leo kenaga no shajamuka Abao gole kisi korwe hole Abao utie kisi Abao gole kisi Abao hole kisi korwe hole O maito direte konoge ona inge diero raya na ndege ona inge diero raya na ndege Mire Wegishagi gya gwito Indira tolita gushera nawe gutukijiji Twakoma wokerire tukokehitha na nduge kwaheri Twakoma wokerire tukokehitha na nduge kwaheri Wakire gwika oru koya indo shikaronde Mirangeti yothe na rendio na nguo na kenanda Na iratu na mashuka mothe karonde ndatura Na iratu na mashuka mothe karonde ndatura gya kendo Wajane menyete vishinigere Niriorarera nikulia kimaradheka Niriorarire nikole maradhebea Nitutigana na tamage gwanjao Iria wokera mboshokeri ngai ngatho Umagare ciakorire wacumugonda Awanyita inyandu karatirira inyanya Gikuyu aigire mwiriri ndegunaga Idimakaga tidionanaga na nyama Yumaga igana na ituberi yumaga ikomi Dagwa muguda mamianga na materere Managu ngima ndimenyaga honirere Managu ngima ndimenyaga honi Ubeore dabodila Kanore motidila Gutaga neria taiti woye Medhi taya zambara Medhi taya zambara Mudhoni dabodila Marangi tamakembu Maguru taminyongoro kanahe Megambo tagaluku Megambo tagaluku Como de tole nawe Rushu mwena mose Oh kane kange
mushururungi wagatembora oiye Ishitira shumia Nukwirwa na nukuonga Mukingo ukulite maitho Nandura tarameka Nandura tarameka Ninda digana nawe Motidi kanenale Tondo mundo kora kwere Dato kagawa ndogo Niye dina kwereta Ni karaketa No murega kero wiwe Darega gakeheto Darega gakeheto Woi tunaendelea ngurutira kanya mugakora wa agakura nyamu ino woi witone musala kushiwarewa katigoro Udo maito wakwadikio Gatigoro Nierie na naturaga na kerero Mweri thatu mweri wenana Yo warekeratha Maiko jeri darionire Riekeratha Woi Araika magikoroka Magekuwa motigaire Magethie nake matuine Woi Matube ndamukuire Ndaigana kumaruma Ndamaheanire njira-ini Woi Njokerete ithandũkũ Gũkuua mũtigaire Ngamone ndemuthia Mũthenya ũcio nĩndamenyire Baba nĩendete maitũ Nĩarĩrire mũno Amenya atĩ nĩatigĩrwo Ciana ithatũ itarĩ mũreri Kana mũrugeri Tena mũingĩara ta kwanĩendonire Mweri thatu mweri wa kanana Mũtumia arĩ mũrwaru mũno makĩria Na gũtirĩ ngari ciathiaga Neũgũra njone ngari ĩyo nĩ yaũ Ngathikĩrĩria ngĩ Kwĩrĩria microphone. Okay, gwange. Ndaiguire kana kagamba. Andũ makenete mũno bro aje kuo mũno na karĩmbo kau mararia magathebea nĩ kanjoya mũno ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ Bushu Zakaria Maina akanjĩra bro aja nĩ wageithio mũno nĩ Boys Max Ashborn na Brandon Girl ĩtagwo Kijo. Okay, ndagĩthika mũno. Atĩ kairĩtu ainagĩra getagwo Little Angel gakũrĩa na nyukie.
ndiage karirikana keo gakuhe kayuretie kaundu nä biå ona nä kå rorio gathire kå gä andå maroria gathire kå må ndå gä kaigätagwo Magidirango geithia mbå wa wanja må no no mwä re anyinä gaceri that is my name å Magidirango nä cåcå wa Angel ainyo mwä rire gaceri ndå kä reke tå inä ro gaceri o hani tagacau uria gakenaga riria karikia kunga karuga gakoete mutingo iguru ayorereirwo neo ninyago na ikeno ina wethe njeri gutone mae hugagia mwene alesinjeri karikia kunjitikira gikonia maundu na mutaratara kemenyera nagagituika mwarimu wega kimagatishaga nĩ maiguanire amethongago na noweire nĩ keki gatiteng'ũraga itanungĩte kũhĩa ageni meriragĩria kũrĩa rĩkabu tarĩ mboga nĩ biũ tarĩ mboga nĩ biũ ũhoro wa gatumbo gatumbo gũtirĩ ũru ndamenyire kĩhanya nĩ ngũreke ngũrie kĩngĩ mũgatageithagio rĩmwe nĩ kĩĩ wĩnakĩo Saturday no ndĩna kĩrugũrio kĩa rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo She Got My Access from the Media. She got my amenyeire TV anyoneire gũkũ Inooro ĩni no agĩtuĩka wĩ mbĩ rĩu ndagĩcokire akĩnjegeka ũkĩingĩra box ngĩgwa box na rĩu wĩ wake rĩu hatirĩ na ũndũ ũngĩ haya koguo andũ nĩ manyagĩra TV no mamenyanĩre TV ĩni media nĩ irutaga wĩra mwega ihana ta ithuĩ-inĩ ithuĩ tũnyitithanagia nginya matarĩ monana atĩ twamenyanĩire kwa mbũrũ wa nja ĩni ta rwĩmbo rwa Kamĩrĩ tondũ nĩ ratũnina Wangari tiga kũndakarĩra rĩ rwarĩ rwau tondũ nĩ ũranyonire rwarĩ rwa mũndũ wĩtagwo Karanja David rũranjokia mĩaka mĩingĩ mũno atĩ atirĩ rũma ndĩmwĩrĩte arangorire thitĩnji tũrainũkania nĩ kũinũkania arangorire thitĩnji tũrainũkania aranjĩra nĩ araigua guoya tũinũkanie amwĩrire kabaco na tĩri ehĩte Alice Wambui wa Wamu Design anjĩra karuce karĩa wanjĩrĩirie nako nĩko kamuoire biũ we mwendwa Lucy kau nĩko kamuoire koragwo gechonjo angĩgoka keno rĩ nĩ akaigua nyĩmbo icio ũkarugũrĩria kũ kũrĩa gwĩtagwo Summit Grill na thaa cigana nginya thaa cigana ndigakĩrutia harĩa Hawaii-inĩ nginya riũa rĩare Saturday ũtukũ na Sunday kinye rũcinĩ tondũ ũyũ ngwenda ũmũgweterĩtwo nĩ ũndũ wa mathaa ũyũ gũkumagarĩtio ũrakũhũrĩa marebetagwo atĩa ũyũ wetagwo Wagatembũra nĩwe wainagĩrwo Wagatembũra harĩ nongĩ no nĩ mahanainie maũthĩ no korwo marĩ maithe ũmwe no Kamau athakĩire rwĩmbo rwa Wagatembũra ngoma njiguaga wega mũno nĩ rũkorwo rwĩ rwega mũndũ gwĩtwo Mbũrũ mathaa matigĩtũtĩkĩria gũthiĩ na mbere no twende tũtwarane nawe no tũinĩre mathaa mothe no Saturday tũgagĩkinyitanĩra nawe nĩ ndakena mũno asante sana Mbũrũ wa wanja nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũtũinĩra rũcinĩ na gũtũcanjamũra asante sana na mashabiki maku nĩ makena mũno harĩa hothe marĩ thengiũ ũcio gũtũinagĩra mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Mbũrũ wa wanja nĩ wakĩgwena kĩrugũrio gĩa CD yake kana rwĩmbo rwake rwĩtagwo atĩ anyoneire TV-inĩ korwo kũrĩa mwena wa Thika mwena wa Keno kũrĩtwo Summit Grill tũkĩnyitanĩra nake ndĩmwĩrire aini aya nĩ aitũ na no nginya tũmanyitĩrĩre na tũgatigĩrĩra atĩ nĩ monania kanya ga gũkũria iheo ciao na nĩ ũndũ wa gũkĩna ũguo wothe nake agakĩgĩa kanyamũ wathiĩ nyamũ ta ĩyo launch yake ndũmũikĩrie kanyamũ rĩu CD itigũragwo koguo mũikĩrie kanyamũ nake aigue biũ atĩ kĩheo gĩake nĩ arakĩrĩra na ciana ciake itigũkĩrĩa gwa cũwe njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji mũthenya mũthenya wa kerĩ tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ũrĩmi na biacara na mũthenya tũkĩrora ũhoro wa ũrĩmi na biacara tũkũrora nginya atĩ ũrĩmi nĩ ũkoragwo na ũteti ũrĩmi nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno makoragwo kuo nĩ ũrĩ weyũria nĩkĩ gĩtũmaga watwara iria rĩa ciringi 35 na ũhũthĩrie ciringi 32 ũngĩcoka ũthiĩ ũrĩgũre hau ndĩri-inĩ ĩyo wĩre mwene ũcio tarĩ watwara hau ndĩri ĩko twaraga ndĩri-inĩ ĩyo yanyu ũmene ndariganĩrwo mũthenya nyuma na ageni ũrĩgũraga 50 ciringi cia 18 kana 15 cia imago koguo ndĩri no ĩkũrĩhe 50 nĩ kũrega ĩkoragwo ĩkĩrega ndinoka ha gũgũcocera ndĩna mũndũ gũtũteithia maũndũ macio etagwo Tanelop nĩ ndĩmwĩ Tanelop no nyumo mwĩta Alex wa Gathii na tũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũrĩmi na biacara kahinda gatarĩ coho
Yes, otago ndakwira ni ati thini wa studio tuna mundu gwitwa Alex Gathi, uri mutaramu wa maundu megie uhoro wa urimi na makiria urimi uria wiragwo ni wa besha, ti urimi uria wa guthio karima ng'ombe imwe hau ugatwara thote imwe mukanywa thota igiri kwa nyumo cici ingi mukenderia neighbor akari ha mwisho wa mweri aca ni urimi uria urarima ugakorwo nginya ni urathi na prado yaku mugunda ukaruta prado ukaima ngari-ini yaku nene muno murao ugekira gambuti ukaingira mugunda ucio niguo urimi uria turariria muthenya wa umuthi urimi wina umithio na twina Alex Gathi. Alex kwa hanate ni gwita neno kwa hanate etagwo Tanelop. Asante sana ni nyonaga nginya maundu mukoragwo mugitumira arimi ugathomithia arimi uhoro wegie maundu ma gwikuria ki urimi na niguo matumite ngumenya kwa hanate kwega muno bwana Githinji. Yes, thank you muno ni kunjeta gukugo tugino tana Inooro TV. Yes, ni tukenaga tugita ataramu ta inyuĩ na ndu ria bani ngoretwo ngita andu aingi arimi iria nginya ngoneka hita nyenda kuri mohoro wa iria aigwe nani nyonete angari mwendere tuka muri gwe ndirona very soon ni ukuri mairia kwanja we nduthomeire Kenya uthomeire Israel ni gukuraga iria Nagujua ni weru. Thank you bwana Githinji. Njitagwo Gathi wa Gitonga. Na andu ingi ni manjitaga Tanelop ni kambuni yakwa. Riki ndrakete. Ngindiraga na maundu mairia itu ni kuria Rware. Hayo wa Nyeri. Ni kuria Nyeri. Kwa gavana Kahiga Tetu. Ndegure gwitetu wa mburi na tetu wa gaki. Rutetu waku ni uriku? Gwitu ni tetu wa mburi. No ndathi ngimenyaga Rware. Etagwo Gatumbiro. Rware na ni kundu kwega. Ni kundu nginya ungika investment. Ni kundu kwega. Ni kundu kwega. Bururi muthaka. Rutha ici niki ureka? Thaici ngoragwo the agribusiness consultant kana mutaalamu wa urimi na ni njikaga maundu maingi. Haguthoma ni thomeire University of Nairobi. Gicoka ngithi Galili College. Githomera uhoro wa urimi. Galili githeti Israel we. Kuria Galili kuria Jesu aciarirwo. Hau he iria riria ritagwa ria Galili. Ndari kuu miaka iri ona maheaga mundu tigani ndakena mutumia wakwa uria ukihariirie kiroko. Nigire na Muyahudi. Nigiokire na Muyahudi. Yes. Na ni anjua andu me ngoro njega muno. Ni andu ega muno, ni andu arathime na bururi ucio ni moe kurima muno. Na ngwiciria ona tukiririkanaga bomb blast ya mweri August 7 ndio ndari University of Nairobi. Twaguthwo andu aria mari mbere gukinya hau bomb blast ni Israel. Na Israel ni manyitaragira uhoro wa kuhurana na wikinai no tutikurora icio cia wikinai tukurora atiriri ku Israel murimire wao na guku Kenya waonire atia? Riu murimire wa Israel business model yao ni different. Totally keguhe example emwe. I'm a social statistics student University of Nairobi direct masters. Israel arimi igana rimwe ria 70 idea daily farmers igana rimwe ona ngikara ngiandika nigetha ndikariganirwo arimi igana rimwe ria 60 ria 70 arimi igana ria 70 daily farmers aria marĩramagia ng'ombe ciria producaga 4.2 billion liters of milk mwaka-ini umwe. Arimi igana Kenya haha arimi igana ria 70 mariha 4.2 billion liters of milk ciria kadishikire ne ici cikosi not kenda ndiko bi ungiandika bilioni ni mbeca nyingi ni figure nene arimi igana ria 70 yes igana ria 70 haya ungicoka uke Kenya arimi milioni 1.3 million farmers daily farmers marutaga iria 5.2 billion liters per year. Aria ni girigana ria 70 kana arimi igana ria 70 igana rimwe ria 70 arimi iria marutaga iria ri hakuhiri igana na ria Kenya yothe. Yes, na ithui Kenya yothe ni 1.3 million farmers tuka produce 5.2 billion. Riu ngwiciria handu hau andu aria moe gwika business modeling ni mabatie marore handu hau na njira nditu niki mareka ithu tutareka. Wa mbere ni mathondekete kindu gitagwo kiboot system na kiboot system uyo ni koragwo ina maundu maingi quality iria gathi iguru milk production per cow gathi iguru cost of producing iria per liter gathi thi nona and then magahota ku produce yarinya muntu itaga economies of scale wako ni guthondeka irio magathondeka irio njega nyamu cietagwo feed center nona na murimi wothe thiini wa Israel ni aheagwo quota yake ta Njoroge ko urarima Israel ukerwo we Njoroge wa Githinji mwaka uyu wa in the next 12 months uguturimira iria milioni 5 million liters a year tugukugurira mbeca ici na input itingikira mbeca ici so you are able to plan
the next 12 months income yaku yokorwo ihana atia riu koguo ri to me kindu kiria twagite thiini wa Kenya ni that business model kana modeling ya gutuma to produce iria in a cheaper way na iria itheru ni ndona kuri mararuta iria kuri maraka na iria lita milioni 2 o mweri ona ithano per month. Yes, no, per year, that is per year. Ukaheo kuota kulingana ule wa jira ikone ndigana le 70. Yes, ikone ndigana le 70 peke yake na maruta 4.2 billion. Yes, ni kurania o mundu araruta lita 68 muthenya. Yes, possible, it is very possible. Tondu aiko kina ng'ombe 1,000 ri honestly speaking you can be able to produce that milk. Nima. Yes, wina 1,000 ni kindu raithi muno. Yes, na drama kira kunene na model ya kibutism no irute wira Kenya gukia kuruta niki tondu riu ri kengurie kiurie bwana Githinji bwana Njoroge wa Githinji a farmer to be adeire farmer no ginya nguri kuru mwarimu mucwe ri ni aranjira ni aririe kunyoni uria kuri mago tondu nake ni ari magairia mucwe tutiakire nake ona Israel ni muno na tugikena muno ku riu tuma hari no ihoteke ke model yo murimi uyu ri utrera small scale farmer ena ng'ombe imwe ng'ombe igire ndienda gweta kagombe tondu kiria kite no gukahutia gutire ng'ombe mutika ino kuhuta ikoragwo ihutite ucio ni ng'ombe no ituike ng'ombe othe ni njega riu ri ng'ombe no imwe igire ithatu ri iproduce kilo 5 cia iria kilo 10 cia iria kilo icio ri ungitara cost yayo at 32 shillings per liter acoke agurirwo 35 mundu cio ari faida thondekete ciringi 3 ko ai ko produce liter 10 ri ni ciringi cigana ciringi 30 muthenya ko hari mweri ni bia cigana ciringi 900 hau shwari na arokira 900 gukama irio gitwara ona ni ule kimurihite 900 macio koguo ri tungiwa to protect murimi uria wa ng'ombe imwe kana igiri kana ithatu nigetha to protect livelihood niki tura protect ke tutangithie kibuti system ng'ombe icio ciothe ciuke hamwe imanageo wega ithondekwo wega iheo irio wega cieko breeding wega iproduce iria lita ngiri 30 ngiri 40 mweri ona murimi ucio akiheagwo mbeca gaikirio mbeca na M-Pesa wakora uta kilo 5 ri wakirehe ng'ombe kuria kibuti system ri ndugikegerio kilo 5 utakuriho naki. Yes, nigetha nyune nyimuthondeke nigetha faita ria ng'ombe rarehe ya kilo 15 ya ruta kilo 15 10 mwiri he nacio. Yes, izi yaka 5 ikorwo ndari kindu ararihira. Yes, tondu ri tha ici tura protect interest cia murimi uria raruta kilo 5 kilo 10 na murimi ucio no uracoka gukaheo basari ni thirikari akauga goitherio akauga heo thibitari tuhu ke ng'ombe yake tangiuka kibuti system tumutumagire mbeca icio erihire thibitari erihire cukuru akione mutu atige gukua ngima tenge ndironire kuwetwo na harongo ona ile twajongire turona nganda ingirora na nyama no akiona riu kwina food insecurity bururi uyu. Yes, kwina kindu kiretwo food security na food safety tatutaririo tiganu wa ici ciari tondu thirikari rega ati one of the agendas inya cia thirikari ya Jubilee kana miaka eno iroka ri na maundu manu marahutia mwananchi wa kawire nikio turamekirira na hinya kana tukamayukia ri food security na food safety ni itiganite. Food security ndungigia na food security tuna na food safety tariu Njoroge ungikona ngunia 10 cia mbembe ri uigite handu ri na mbembe ici ikorwo ni njoru ri igakorwo na kindu twetaga mycotoxins ri which one of it is aflatoxin ri mbembe ici ri ni ukuria wina mbembe koguo no tuge we food secure no mbembe icio ni itina safety ciina mycotoxin ciina aflatoxin koguo ri ndwina food security. Food safety itwaranaga na food security itwaranaga na food safety. Koguo kindu giki turaria kana kiega kana kiagirire kurio ni mundu. In fact ona ura turauga atiriri na nyitwo wega haha biu ni bururi wa Kenya tondu riu no nginya tukiaririe bururi. Ungirora White House mariaga irio ndore koguo na State House ya Kenya ni yambiririe kurora irio to that level mariaga nginya organic food White House na matiriaga GMO. I'm talking about the president of the United States. Koguo na Kenya na kuo ni twambiriria ona Uhuru president Uhuru na Kenya ariage kindu kiro na ma minister ake mariage kindu kiro tutia ukora tudirie turatwara na nja no cio irarorwo ona ithui ni turorerwo kiria turaria na levels cia indo iria irathie Europe. Those levels we are talking about residues chemical residues and all those things. Aiko kindu kiu ni kiega na muthungu ri Njoroge ti kiega nawe etikiega nani taru tutwara kahwa kare kega biu ruraya macani maria mega biu strawberry iria njega biu ruraya
no kire ithuĩ tũrarĩa gũkũ nĩ matigari na matigio. Why niki tureka uguo? Nyanya iria njega tugacitwara Ruraya, iria njũru kana iria thũkangu na modoku nicio tũrarĩa. Niki tureka uguo? Nĩ ta mũndũ akĩendia matumbĩ na akĩendia iria akainuka na mũgate na mũcere. That is where the insecurity is. Haya, nitukie horo wa riri kigomano giki kiroka kia arimi ya guku gitaru kia Eastern Central Africa. Yes. Kiretwo atia? Etagwo ESADA Conference. ESADA. Eastern Southern Africa Dairy Association Conference. Ni andũ arĩa marithagia ng'ombe gitaru kia Africa mũhuro wa Africa. Actually ni gatagati na mwena wa irathĩro na wa kĩanda na wa gatagati. No ningĩ ona kwĩna andũ nginya marauma nginya Nigeria. Kũndũ West. No maroka. Na gũgakorwo na technologies nyingĩ mũno ikonanio. Igakorwo mweri 22 na mweri 23 kuria KICC. Kigomano giki kirateithia mũrĩmi wa kawaida. Tari mũrĩmi ũrĩa wĩkũrĩa gwitũ Kiambu twaraga iria rĩake hau dairy ya fresha kana ũrĩa twaraga Gĩthũngũri dairy kana Limuru fresh kana agatwara Murang'a mountain akũgunĩka atĩa na kigomano ta gĩkĩ mũrĩmi? Nĩ akũgunĩka bwana Gĩthĩnji tondũ rĩrĩ rĩu wa mbere technologies nyingĩ nĩ ikonanio kũu. Innovation itengi itagwo smart cow nĩ ikonanio kũu. Smart cow nĩ ndũ? Smart cow nĩ mobile app. Mũndũ wothe wĩna smartphone handũ ha kwandĩka o gatheri mana ugali mani rĩ ndũthiĩ harĩa Play Store o download smart cow. Nĩ ũkũhota gũkũigĩra record ciaku ciothe cia iria cia kũfeeding ng'ombe cia breeding kĩndũ gĩothe. In fact mũndũ wothe ũrathikĩrĩria mũrĩmi wa iria angĩkorwo ndũrĩ na smart cow no ego download na ni free. Nona rĩu technology ta icio nĩ igakorwo ikionanio kũrĩa KICC. Nona na kau nĩ ndakĩira arĩmi akwa iria tondũ nĩ wega mũndũ a download rĩu ke free tondũ kũrĩ hĩndĩ karĩtuĩka nĩ ka download na mbeca. Rĩu technologies cia gũkama, technologies cia gũkũria foda, machine cia gwĩka bearing, machine ciothe iria ithondekaga nginya iria na cia gũthondeka irio ciothe ikonanio kũrĩa KICC. Na nginya nĩ gũkorwo na ng'ombe na horo wa rĩrĩ andũ othe maratengerera ng'ombe cia pedigree. Yes. Nĩ tũrahota gũ sustain ng'ombe icio cia pedigree ũndũ atĩ tondũ ng'ombe ĩno ndĩrona nginya mũrĩre wayo na mũconsumire wayo wĩna goro gũkĩra nginya kĩrĩa ĩrakũhe. Rĩu bona Njoroge na ti gũkũira rĩ ũngĩnengerwo Lamborghini na kururumia uguo nĩ ngiri ĩmwe rĩ kururumia tu rĩ agĩkorwo ndũngĩkiona nginya mbeca cia kururumia ngari ĩyo nĩ sustainable. Njiguaga tu gũkũra kuma haha tarũko ũngima haha nayo kinya harĩa taũni ĩnyite kamũcara gaku gothe rĩu ngari ĩyo no ngĩnengerwo nĩ sustainable ndĩngĩndeithia thaa ici. Koguo na pedigree rĩu ta kilo 52 tengĩkwo mũthuri ũngĩ wĩtagwo Buzeki mũrata wakwa mũno na niĩ ndoraga mũgũnda ũcio rĩ. Nĩwe mũroragĩra Buzeki? Hena ng'ombe ya 52? 54 kg. Yes. Akama ng'ombe 47 lita ngiri ĩmwe na 67 per day. Rĩu ngĩnengerwo ng'ombe wa kilo 54 rĩ na ndũkũhota kũmĩsustain na pedigree rĩ are you in business? Kwanja te ya kilo 54 yake? Formula icio mũthikĩrĩria na mwĩroreria ngenda gũkĩmenya no tumuonie ũcio nĩguo wĩra tũkĩrutaga nĩkĩo tũgĩtagwo ma consultant na nĩ ithuĩ twĩkaga formulation icio no basically ti ũndũ mũritũ nyamũ ciĩtagwo total mix ration. Ũgatukania Rusan, ũgatukania foda, ũgatukania dairy meal na macumbĩ na indo ingĩ nyingĩ. Tũgagĩtukania ũguo nĩgetha ng'ombe ĩkĩrute. Ng'ombe nĩ gwĩkĩrwo ĩkagĩrwo kĩ? Mathabu. Iria. Kĩrĩa wamĩhe nĩkĩo ĩkũruta. Kĩrĩa wamĩhe nĩkĩo ĩkũruta. Nĩgetha ĩthondeke kĩ? Mũhuko. Ũgĩe mũnyũ mũhuko. Tondũ nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩragũthikĩrĩria na nĩ inyuĩ mũbamĩrĩtaga maũndũ ma policy. Tũgũtũra twĩragwo policy o mũthenya policy nginya rũciũ. Mũrĩmi wa kawaida akaigua atĩa nĩ kĩrĩa ararĩma nĩ arahota kũgunĩka nakĩo? Tondũ kwĩ matari maingĩ mũno me maragĩa rũkũngũ shelf-inĩ cia thirikari mwandĩkire policy kĩmatwarĩra. Ũguo rauga nĩ ma ona bũrũri tũrigainie haha wa Rwanda nĩ woire maratathi macio kĩ-dust. Rĩu now you see nĩ maragĩthiĩ wega mũno. Na problem ĩmwe twĩnayo bũrũri ũyũ nĩ atĩ ũndũ wothe wagĩa solution itũ no policy. Tureciria ati ũrĩmi wathiĩ thĩ no policy, security yathiĩ thĩ no policy, kĩna gĩathiĩ thĩ no policy ta law. I think as a country we are not moving the right direction. Tutirathiĩ ũrĩa twagĩrĩire. Tondũ na iria policy ikĩrĩ kuo no tutira implement. Rĩu twĩna kĩndũ kĩretwo agricultural policy thaa ici ĩrathiĩ na mbere na ndiũĩ nĩ arĩmi aigana moĩ kana ĩrathiĩ na mbere. Nĩ arĩmi aigana moĩ nĩkĩĩ kĩ hau policy-inĩ ĩyo. Na angĩkorwo policy-inĩ ĩyo ndĩkũgweta nyamũ twĩtaga guaranteed minimum return. Atĩ ona ndaigĩrĩra ng'ombe yakwa mbeca ici kĩrĩa ndikaona mbeca nini gũkĩra ũũ. Watwara iria rĩaku nĩ ũbatiĩ wĩrwo iria rĩu rĩtikũgũrwo thĩ ya ciringi 40. Ĩyo nĩyo twĩtaga guaranteed minimum return.
hindi ya Muthee Jomo Kenyatta yari kuo na nĩ yarutaga wĩra wega mũno. Nona no andũ arĩa twĩ nao metagwo development partner matiendaga kũigua maũndũ ta macio tondũ maũndũ ta macio nĩmo magũkũria bũrũri ũrĩkũ. Yes. Guaranteed minimum returns. Ĩyo na nĩ kũruta wĩra wega mũno gũkĩra nginya subsidy ya input. Rĩu policy nĩ tũgĩthondekaga nĩ ngoretwo task force nyingĩ mũno ona cia gũthondeka watho wetagwo AFA, agriculture policy, livestock feedstuff policy, veterinary policy, veterinary medicine bill. Watho maya nĩ maingĩ bona Njoroge. Na mothe nĩ makũgeria gũthondeka ũrĩmi. No niĩ opinion yakwa to watho kana policy ũngĩteithia mũrĩmi. Kũngĩgĩa na thirikari ĩna goodwill ya gũteithia. Yuge wako nĩ ng'ombe ireho hamwe. You bring some business models. Na ndĩrathiĩte Turkey. Na Turkey mareka ũguo bũrũri wa Turkey. Ũrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ ũrenda kũ-invest ng'ombe-inĩ. Project yaku tweka business plan ĩna milioni 100. We mũhuko waku wĩna milioni 100? 6. Ũtigairie 100? 4. Thirikari ĩgakũhe 100 na ĩrĩ grant. Toni rarora atiriri mundu ya invest ngirici milioni 100 ni agukiriti mawira na ni akuproduce iria nginya rĩngĩ kwa export. Those are the business models iria turauga tukorwo twina cio bũrũri uyu nigetha tugĩe na food security. After all keturie ngejurie kiuria kimwe no muthe anga nĩ nyumirwo ndwe ndari pia wa ngare wa mathai rĩu koguo kiundu kiu nĩ ikara gĩkaumĩra niki gitumaga tugeka maundu the same way but we are expecting different results. Ucio jigwa ni ũrimũ kuma 1963 tutũrĩte twĩkĩte maundu maya the same way bũrũri ũndũ ũreheirio nginya ũmũthĩ ũyũ. Tareke tugĩciragia cio ĩno nĩ yarĩ cio Esada gakorwo mweri 22 which is my birthday. Na hindi on tugasaini MOU na Nigeria Agriculture Business Group ya kugora tugu cooperate na Nigeria nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo intertrade. Na Nigeria marakĩgera iria rĩa Netherlands we matigũre gũkũ. In fact iria Nigeria nĩ importaga $2 billion worth of milk and milk products kuma Netherlands. Tũngĩreherwo mbeca tacio gũkũ moka taru tũgĩthũngũri tondũ tũ iria rĩingĩ rĩ ndotira tukigiana na andu maragura iria oru ri Nigeria oke guku oke ru haria Githunguri stadium eti arimi acio thia Githunguri amere atiriri iria ria nyurio theri tuririaga guku nona President Buhari macemania na President Uhuru maugi atiriri iria rĩtigũcoka kuma Netherlands weheraga iria Kenya nawe President wa Kenya ri arikanira na Mwangi wa Kĩũnjũri Minister wa Ngirigaca arĩmi a Kenya mathondekerwo input mathondekega system kana tugire guaranteed minimum return iria ritũ tũngĩtwara kũrĩa that is $2 billion. Nigeria mena andũ makĩria milioni 100. Yes, it's 140 million. Yes, icio nĩ thoko njiganu. Yes, na tareke tuke ha kĩonani-inĩ gĩkĩ niĩ ndĩ mũrĩmi tarũ ndĩna ng'ombe yakwa kamũtikai no njuke ndĩna bata gũka kĩonani-inĩ kĩu tiga kũgeta kamũtikai tondũ wa mbere nĩ gũkahũtĩtie gũtirĩ ng'ombe mũtikai Muthee Jomo atũheire ĩrĩa yarĩ thumuni niĩ ndakorerera rĩ ciringi koguo ng'ombe nyingĩ cia Kenya nĩ pedigree no tũtiũĩ koguo ng'ombe ti mũtikai-inĩ kũhũtio rĩu rĩ gĩkĩoneki kĩũngano gĩkĩ kĩa Esada conference gĩgakorwo ku mweri 22 nginya mweri 23 gĩkahingũrwo nĩ president wa bũrũri wa Kenya na hwainĩ nayo tũkorwo na deputy president wĩtagwo Ruto kĩoneki kĩũngano gĩkĩ nĩ gĩakwĩra arĩmi atirĩrĩ kwĩna mwĩhoko. There is hope beyond the policies, there is hope beyond the challenges. Ito ndo maratathi maya mamutira mwandikaga mugatwara policy bukaigwa ati ni policy ra formulate wagenge ni kirekwo murimi ni arenda kuona atiriri ndatwara iria riakwa kana thirikari ĩngũngũithĩria fertilizer na irio cia ng'ombe ati taru kwa muhiano irio cia ng'ombe kana irio cia mahiũ aria mena ngũkũ no makwĩre tha ici aria mena ngũrwe tha ici na kũrĩa gitu Gĩthũngũri andũ marari ma ngũrwe muno na hinya muno irio cia ngũrwe ciina goro muno weka mathabu wona kiria ngũrwe ĩraria na kiria ĩragũtigĩria tondũ itirĩria ngũrwe yaheagwo irio cia takataka cia mĩkawa ĩraria irio cia ngonia warora kiria ĩraima na ukona ndĩragũtigĩria kĩndũ na mbeca ici nyingĩ irathiĩ kwĩ irio ona tiwe gũtirĩ kĩndũ keriha mũrĩmi ũyũ agateithĩka rĩ kĩu nĩ kĩũria kĩega wa mbere bei ya irio thĩinĩ wa Kenya ĩrĩ igũrũ mũno na ndarĩ part ya task force ĩra formulate kiria livestock feedstuff policy
na icio imwe tuonire nĩ atĩ ingredients nyingĩ iria irathondeka irio Kenya irauma nja ya Kenya. Lori citũ thaa ici ciarĩte raini Malawi na Zambia na Tanzania na Uganda. Omena nĩ ndũ tũragira Tanzania na sunflower. Kenya is a consumption economy. Indo nyingĩ tũragira na nja. Tũgakũra rĩ? Tutingĩkũra because to consumption. We are to consume, and until we turn around the Kenyan economy to make a production economy. Lori citũ ndakwĩra thaa ici ciarĩte raini na gũkũ Malawi, Zambia, Uganda, Tanzania nigetha irehe sunflower, cotton seed cake. Nona indo icio twarega gũkũria indo icio gũkũ nĩkĩ. That is number 1. Nĩkĩ irio cia Kenya dairy mill ciĩnago? Quality ya dairy mill ya Kenya tiga kambuni cigana ona itakũgweta haha. Majority yayo ĩrĩ thĩ. Ũbatiĩ ũhe kilo ĩmwe ya dairy mill ĩkũhe lita cigana? 2 cia iria. Thaa ici nĩ kambuni nini mũno ĩrahe kilo ĩmwe ĩkũhe kilo ĩmwe ya iria. That is the truth. Na harĩ kĩama gĩtagwo Association of Kenya Feed Manufacturers. Nona kĩama kĩu is only 30% ya feed manufacturers mari members. Aya angĩ 70 mekarĩte go mahurutũkĩte. Onayo thaa ici ũngĩciria kwambĩrĩria gũthondeka irio rĩ, no gũthondeka na ũthondeke bagi yaku na ũmĩikie thoko. Tareke ndĩũria atĩrĩrĩ, ũhoro wa value addition thirikari irateithĩrĩria atĩa mũrĩmi ũyũ ngĩgwa iria rĩake ndekora kũrĩtwara harĩa dairy ekwenda gwĩ pasteurizer na homogenize acoke rĩthondeke yogurt kana atuĩke rĩrĩendagia rĩa mũtutu kana kĩndũ ta kĩu? Thirikari nĩ ĩgĩtrainaga andũ ũhoro wa ta yogurt making kana ĩgathondeka nginya cooler. No value addition nginya cooling nĩ value addition. Anything you do ũndũ ũrĩa wothe ũreka kuma warĩ kama ũndũ ũngĩ ũngĩka hau nĩ value addition. Tiga kũrĩtwara dairy. Rĩu gũtwara ona kũrĩendia rĩ cai-inĩ nĩ value addition. Ĩyo nĩ value addition. Ona gũkuru nĩ value addition. Gũthondeka yogurt nĩ value addition. Na technologies icio ikĩrĩ okuo nyingĩ. Rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩega. Ũrĩa rĩu thirikari ĩbatiĩ ĩke nĩ nyamũ twĩtaga product development. Tũcoke Israel. Aigua ndaheagwo mũndũ kũu na nyina agĩtonga ndagakĩagwo kũinũka. Rĩu no akuohere tondũ rĩu nĩ mũikarangĩte. Korwo nĩ kairĩtu kanini na nĩonire ndĩ mũndũ mwega. Korwo nĩ kairĩtu kanini ũgũthiĩ kangĩiga ũthira ũkũndi. No harĩ mũthuri wa Nigeria ndahĩtirie mũno atĩ nĩ kũheo mũithiraĩri ngĩa gũka nake. In Israel no igua makamaga 4.2 billion liters. Naguo bũrũri kanini. Kanini mũno, about 5-6 million people. Na nĩ mahotaga gũconsume iria rĩu rĩothe 4.2 billion tondũ nĩ ũkĩmaithiũrũrũkĩirio nĩ andũ matarĩ arata. Matiendagia iria nja? Aca. Nĩ rĩa kwao? Nĩ rĩa kwao. Na nĩ arĩmi 170 peke yake? Rĩu koguo nĩ mahotaga gũthondeka products 1700 products. Kuma kwa iria? Na ithuĩ Kenya rĩ zone 19. 1700 products karĩ kĩngĩ gĩthondekagwo? Indo nyingĩ mũno. Ndĩgwire iria nginya no rĩthondeke nginya kamũng'arĩ. No rĩthondeke kanywaji na gakerũrũ. Aya. Na koima wega. Hau nĩ ũkũnjĩra technology, ama food technologist. Yes. Icio 1700 products rĩ, cio ira consume ku bũrũri-inĩ wa Israel. No eta rĩu ta kuota kĩndũ gĩtagwo butterfat iria-inĩ. Kũrĩ kĩndũ twĩtaga 1.7, 3.4 low butterfat. Kuota butterfat yenyewe no ũkona product makĩria ma 20. Just totaling the butterfat. Cheese hakagwo mugate. Yes. Gi. Icio thire imakurio iria. Yuto yo yogurt. Na no rĩu kabata kau kaumĩte ũguo boy child hau hakĩrwo ũguo. Nĩbio. Nĩ atiga kũrumio. No ageithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Ta rĩu magĩkuma Kenya araiga atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩrarĩ na ngũrwe 500 ndĩracinina nĩ ũndũ wa irio goro. Nĩ ũndũ mũno marahinga mũgũnda farm mũndũ agoka watũma andũ ta perform kana ta inyuĩ consultant woka wa mwĩra mũgũnda ũyũ tũngĩũrora thĩinĩ wa mĩaka 2. Yes. No hingire. Na nĩ makwenda manjarĩrie tondũ no ndĩmahe namba yakwa nĩgetha tũteithanie tondũ irio ciĩna goro mũno. Rĩu no nginya tũranie atĩrĩrĩ tondũ tũgũraga dairy meal nĩ ũndũ wa protein na energy. Kwĩna sources ingĩ cia indo icio tiga dairy meal. Yes. Ta ũrĩa mũndũ racokia etagwo Joseph kuma Kĩrigiti. He mũndũ ũngĩrĩma atarĩ na mũgũnda. Ng'ombe no irĩmĩke mũndũ atarĩ na mũgũnda. Bata we ũkorwo na handũ harĩa ũgũciakĩra. Kana no ũkĩrĩ. Harĩa gwaka kiugo. Kana no ũrisi mũgũnda kana ũgĩkorwo na kuota nĩka na nĩ ũkũhota kũrĩma. Yes. Thengio mũno. Kama ugu wĩna kĩndũ. Andũ no marĩũria mũthuri ũrĩa mũrarehetwo gwĩtwo Gathii ũhoro wa dairy agĩkinyĩrĩka atĩa? No wega namba yakwa nĩ 0723
33 1611. Cokera rĩngĩ. Ĩkoragwo nĩ 0723 33 1611. Thank you muno mundu gwitwo Alex ndu agĩtĩkĩra gũka nĩ tũrabatara ũtaaramu ũcio wanyu nĩgetha arĩmi magunĩke tondũ ũrĩmi nĩguo ũsustainaga economy itũ ya bũrũri. Yes. Na ũngĩaga kũrora na tondũ wanjĩra 26% 26 ona funding ya ngirigaca it is still too low. County government irahe 6% of their budgets harĩ ngirigaca. Na the international data standard. International is 10%. 10%. Thank you muno. Asante sana. Ucio tuma nake tagwo Tanelop ni ndimwe Tanelop kana no mwite Alex Gathi ni mutaramu wa maundu megie urimi na no akiwa maundu maingi muno megie uhoro wa urimi tondu turenda guthomithagia rimwe tukarehe arimi ringi tugakurehera ataramu nigetha othe magatuthomithia uhoro wa uria tungeta kugacirithia urimi itu na tugie na urimi wina umithio weru ya mukwa na banga thie mugunda Inooro Ruciini ni yatirihwo. Thank you Njoroge umuthi ni twaruta wira ni twaria cia thayo na twaria cia urumwe twarekereria na motaro ma urimi wina umithio acoka tainiro ngogoyo ni mundu gwitwo bro wa wanja wakang'ethia gicoka ongerere undu ungi no akorwo akihitiria nginya boy child tinde thayo kabisa. Thank you